Amakera cia kamreri wa Kameme TV. Good evening kohana atia kunyita ugeni goko gwa Kameme TV thini wa tabarira ya homoka cihandite wega thaa 11 hetukiti ndagika imwe ngoro giterevana hamwe nawe nginya giciki hande wega thaa 1 cia hwaini nie njitagwo wahua Kareithi ni ndoka ndemukenu ndina thayo na gikeno kingi muno tukiambaniriria hamwe nawe na gakihoka ati ukoretwo wi mwega nie twirigainie o muthenya wa Thursday ngehoka Friday yaku Saturday Sunday no mothe we gutidia wega na weekend yaku irakiri njega ni ndoka nigetha tukorwo tukihumuka hamwe nawe ino ni tabarira ngurehagira o muthenya wa Monday nginyagia Thursday from 5 to 7 na no nyende gukorwo ngeraniria hamwe nawe ngimenya uhana atia wiku kwanyu ni kuraura kana riera rihana atia tukwaraniria kwetukira nenda cia ukinyaniria Facebook ni Kameme TV Kenya thini wa page yakwa kiombe wahua Kareithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu nitugukorwo tugikurehera hau thi wa gicisho giaku ukenjire ukihana atia tukuharirie maundu maingi na maundu mega ndoka kiondo kibembaine nyamu wiki ino maundu maria tugukorwo tukiaririria ni maundu ma bata muno neoe ati ni nderutanagiria muno tuna my producer wetagwo Jay Mushai gutigira ati twakurehera ageni afata ataramu matiganite thini wa sector citiganite nigetha makuhigie na wikare wi mundu thomed kirekaniro ni kiugaga andu a Ngai moraga ni undu wa kwaga umenyo no haha tutigagirira ati ndunaga mwiho ndunaga umenyo ni amu ataramu nitugwetheire ega muthenya wa umuthi ari muthenya wa Monday tugukorana na mugeni wa mwanya muno makiria thini wa ikireka riri ria mbere mugeni wito etagwo Crispus Githae Kimaru uyu ni mugeni tuko tukiaria horo wigie minyororo ya kamari na ni agukorwa agituhe thafari yake mundu kiumbe ndagwa andu me haha matheka agukorwa agituhe rugano rwake ta mundu kiumbe tondu nigetha ukinyirire haria ni waingira thini wa kamari ni waremwo betting ni waremwo ni kwiruta he handu ikoragwo yambiriirie aukorwa gituhe rugano rwake nginya horo wigie uhuthiri wa johi agikorwa agomeirwo ni thina ucio kwa miaka mingi no finally Ngai ni akimuteithirie oka kwariria we minyamaro-ini ya kamari minyamaro-ini ya dawa cia kurevia njohi akwire ati no uhote kuma thini wa ikereka riu ringi from 6 to 7 tugukorwo na Dr. Rose John uyu ni mutaramu wa mirire na tugukorwo tukiariria horo wigi gutengera gwa thakame kana blood pressure thina bena kwaniria hamwe na ithwe kwa ihinda riri tuthie imwe kwa imwe kuri Mr. Chris. Karibu sana Chris. Asante sana. Kohana atia? Thengi muno niko corona ya. Yes. Uti na uru. Niguo. Kore gwitu Kiambu no kwega. Niguo. Ndakena muno nigukuona. Na ndakena muno. Yes. Na thiria mbere gukuona. No adirikania. Yakateta tugo mihete. Ni tatu. Yes. Karibu sana tugeithie. Nie ngwenda kugeithia mwiroreri wothe wa Kameme. Yes. O haria ri bururi-ini na ni tukiwe kuria angi makoragwo nja ni njitagwo Chris Githae Kimaru kana Crispus Githae Kimaru otoria wakiuga ndi mutarani na ni njaragia uhoro wa addictions andu aria me minyororo-ini ya addiction kana ni ya njohi kana ni ya kamari na any other addiction ni thomeire wira wa addiction na ndikanywereire ni ndahithukiire ho kanywereire ekerita yes na nikio nyenda kwaria horo uyu nigetha tuhote kuruta andu aria angi mekuo thiini na ni njui ni andu aingi muno anini na akuru athuri na atumia mena mbia matari mbia addiction ndiendaga kumenya na riu iria ithukite muno umuthi ni no ya aviator kana no ya kamari gambling na before na nginyete hau ni ngwenda kuga kuma ndahota kwiruta minyororo-ini ya njohi na kamari riu ndina miaka 9. Wow, congratulations. Na ni hotete gucoka cukuru riu ona ni masters yakwa ndĩrarĩkia Nazarene University na ndikiri director wa rehab na ici nikoretwo ngiruta rehab-ini na riu ndina yakwa haha wa Ngigi itagwo Resolutions Recovery Center riu kuu nikuo ndutagira wira muno. I'm so happy for you. Na nĩ njũĩ mũndũ wakwa nĩ rita rĩa mbere aonya nyona ngĩhũra rũhĩa karigwo nĩ kĩ ndĩrahũra because probably ni njiguĩte rũgano rwako no he mũndũ ũtakũĩ ũtarĩ nginya na idea kamwĩra tũingĩrĩte haha thĩinĩ wa mĩnyororo ĩno ya kamari he mũndũ ũrarigwo atĩrĩrĩ nĩ gũkũ Chris aumete gwendo tuhe thabari yaku o hanini yes uria wakinyire ati Chris ni akuingira thini wa uhuthiri wa njohi okay ngume summarize tondu yo ni ndaihu right
nĩ ndarĩ thĩna-inĩ wa njohi mĩaka 17 na nĩ kuma mwaka wa 2000 na ndi 1999 hau ndi form 3 form 4 na ndacamire gacohio ta ũrĩa imwana nyingĩ iracama kana ciacamaga hĩndĩ ĩyo no ndiamenyaga atĩ njohi niĩ kũringana na kĩhumo kĩa family yakwa tũrĩ maybe genetically predisposed atĩ no ngorwo at risk ya gũtuĩka no nyingire nduĩke addict na ndarĩ kamwana kanini na nĩ ndaigua ndĩna ndietĩkĩtie ndiamenyaga ĩtagwo low self esteem na niĩ ngĩkĩingĩra kũnyua njohi nĩgetha ndĩkĩigue ta ndĩ mwana ume ta ũrĩa ũngĩ na hau nĩho ndakĩanjirie ũguo ngĩrĩkia form 4 no ndanyuaga mĩaka ĩno ĩrĩ twetagĩrĩra before tũingĩre university ngĩnyua biũ nĩrĩo kwarĩ na tũcohi tũtũ twa kũmumunya ngĩtũmumunya biũ mũthenya nyonaga thĩ kũrĩa mũgũnda majani-inĩ akona ngĩtheka eciragie kĩmwana gĩ sawa kĩmwana gĩtiarĩ sawa nĩ kũnyua ndakoragwo ngĩnyua throughout tondũ wahu niĩ njohi yaheaga kĩũndũ ngaigua niĩ nĩ ngenete na koguo no mũthĩ ngĩona andũ marakĩremwo kuma njohi-inĩ nĩ menyaga ona ngĩona magĩthiĩ kũruta kĩroko harĩa Ruaka kana harĩa njikaraga nĩ menyaga mũndũ ũyũ ti gĩkeno enakĩo nĩ tondũ ndarĩ hau nĩ ndaigua mĩaka ĩyo ya mbere kwanza ingĩgakinya gũthiĩ mu university ndĩ mu university mĩaka ĩyo ena kũu nĩ kũndathire ngĩkora gwĩ kĩndũ gĩtagwo chang'aa nĩ kũrĩ mbuca andũ magĩthiĩ kĩrathi niĩ ndĩrathiĩ handũ hetagwo mabati-inĩ gũthiĩ gũteithia mama bayũ aruge chang'aa by God's grace nĩ ndahotire kũrĩkia na ũkĩgraduate nĩ ndagraduatire tondũ gĩthomo kĩrĩa ndathomaga nĩ kĩndũ ndendete ndathomagĩra English and Literature ndĩ mwarimũ no o ndĩrĩ o kũu university nĩ ona ndahonokete kwĩndĩ ndahonokete tondũ nĩ ndonete no njohi rĩ ũkũnina tondũ ũrĩa ndĩranyua ngagũrũka na andũ matiendaga kũnyua nani ndĩranyua ngahana ta mũndũ ũtarĩ wa hũgũya nginya mũthenya ũyũ ngĩthirokĩra nginya ndehingagĩra nyũmba thikũ ta 4 nginya ndĩ mũciĩ twĩ vacation njĩrage kamwana gaitũ kanini Mwangi kathi kanjũrĩrie kana kwĩ maũndũ ndĩrekire moru ĩnĩ the shame gĩconoko kĩu na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ atũre njohi-inĩ tondũ rĩu after gĩconoko ndĩrenda kũnyua rĩngĩ nĩgetha gĩconoko gĩthire na nĩgetha ngĩe kĩrĩa courage ĩyo ya kũhota kũface andũ rĩngĩ niĩ ona kwaria na mũhiki ndingĩahotire itanyuĩte macio nĩ maũndũ ndĩrokire kũgeria rĩu thutha-inĩ biũ no mũhaka ingĩanyuire nĩguo ndahonoka rĩa mbere ndiamenyaga nĩ ngacoka honoke maita ta 40 ĩyo ngĩgeria ahu nĩ ndageragia kuma njohi-inĩ ndauma university ngĩingĩra Safaricom by God's grace ngĩandĩkwo wĩra permanent wĩra mwega na kuo rĩu ngĩnyua piũ ngĩnyua ngĩtiga gũthiĩ wĩra kwĩrĩ ndaikaraga nginya thikũ ta 10 o ngĩethagwo na I was good at nĩ ndarutaga wĩra wega ngacoka ngathiĩ ngaikara thikũ 2 ngaikara thikũ 3 itarathi kĩrĩa wĩra na rĩmwe nginya nĩ ngũthiĩ tondũ nĩ ndĩrathiĩ night shift ndĩ mũrĩu na gũtirĩ mũndũ ũramenya ngĩetherwo nginya counselor ngĩetherwo nginya psychiatrist niĩ ndĩkĩrĩ ndĩretĩkĩra mĩaka ĩyo yothe nĩ ndaikarire mũno itagwĩtĩkĩra yes nĩ ndĩrauga no nyende gũtiga njohi na nginya ngathiĩ ngahonoka no thiĩ ndĩretĩkĩra ingĩikara atĩ itarĩ na nja kwanza ndaririkana ũrĩa arata akwa makenaga ndaririkana rĩngĩ my brothers ũrĩa njiguaga karigũ ingĩikara atĩa ngagĩikara wiki ĩmwe ngacoka okuo rĩu na no akĩmenya rĩu mũndũ athiaga akauma njohi-inĩ ici njega ũgathiĩ nginya ici ingĩ cia ibango gũtitanyuaga niĩ ngĩcoka rĩu ndĩ Safaricom ngĩkĩbutwo hau nĩho ndekorire rĩu ndathiĩ kũheo nginya nyũmba gwa gũikara my friend wĩtagwo James ngĩkora nĩ nyanjirie kwendia indo nginya ciake nĩ ndĩraiya indo ciothe nĩ nyendirie nginya iratũ arĩa mũico mwaka wa 2012 mami nĩ andũmanĩire ngĩcokio Karatina ngĩthiĩ ngĩhiũhĩrio hanini ngĩcokia mwĩrĩ nyingĩ Karatina ngĩanjia kũnyua hau nĩho ndoeirwo warimũ ngĩ-apply warimũ ngĩoywo ngĩingĩra cukuru yetagwo Magutu nyingĩ rĩu mbeca igĩũka mbeca cioka rĩ kwanza ciangorire mwarimu wa secondary school secondary wa Gĩthũngũ na literature na ndarĩ mwarimu mwega mũno ona rĩu nĩ nyonaga makĩnyandĩkĩra ndĩ TikTok na Facebook makanjĩra teacher of English mwarimu mwega mũno the best teacher no rĩu ndakĩagĩra ũguo na nĩ airĩtu rĩ no niĩ ndĩrĩthiĩ kũmahoya mbia
nigetha nyone cia kunyua. O aruto aku? Ni kwanza rimwe ndaikaraga break uguo roko ekanyita uguo ndaririkana hare hako igi hena kirabu mari ani ono muruto uria ngona you come you have money in the jere nacio jure no ko ne ngirie nyita ni ngamwira by mid term ni ngukorwo nacio kwi hindi njiragwo mari aruto tatandatu manjetereire gwa principal Mr. Kimaro hasa wa money Mr. Kimaro ni ari thimu ni aramenyeka kuri ari oh my na ngacoka after kiria mid term no igwa ndina giconoko muno riu ginya rimwe ngikore ndi njuti ukaigua ticha Kalevi ya au hau 2014 ri ndageretie kwiruta moya attempted suicide riu no igwa stigma ikongerereka muno ngemena piu riu ni ungianjirire ndigũikara ati itanyuite thikũ igĩrĩ nyanjie kuona nginya tucucu tukiendengeria na manyamu mangi uraigua metagwo thuraku ndari na withdraw njoru muno na riu kuinaina na guturwo ni ndaha na ngigikara uguo warimu ngirugamio. At what point gutini ni mugwa wakinyita handu gatwika suicidal, so at what point tu wonire riu haha ni ri kabangwite iyo ari 20 iyo suicidal ciatũire ho suicidal ni ndaikaraga uguo ngauga ona itaingirite warimu ri kuma ndanjia kunywa ria ndaingirire kunywa no njuge kuma 2004 hende ndahonokokire ni ndari na suicidal thought muno ni ndaikara uguo ngauga ngiuma Eldoret uguo ngauga kaibathi no etangigwa na nie nguo nyiki andu aya angi othe mahonoke nigetha gutikanerwo ndakua ni njohi aciari akwa matike family yakwa ndikage giconoko yani ni ndakorona kiundu kiu maita maingi kai gutangikia kiundu tari nguo ni mai uguo gutuike no ndinakwa ni njohi unaona riu 2014 riu na ndari na spouse ali heavily pregnant riu ngiona giconoko giki mwana wakwa aguka eragwo babako ni Kalewa babako nini ateire wira Safaricom ni nginywa ndawa karatina ona ndirikana nginya haria ndagurire kiria ndendirie indo cia nyumba mutumia thi wira ngiandikira andu message ati nie ndiamerire ni kwiyuraga no ndamerire matikunyona ringi na ngithie kirabu ngithie kunywa na ngigurira andu muno kwari ona Monday na thaa ithano uguo ngigura ndawa ici cia kuhuhira etako ti marathon no ni ndawa teyo ni ndekite research baba ndakiri murimi wenda amenyaga ndawa icio na kindu thaa thito guo nginywa ndawa yakwa na ngihingira ndahingiire kioro na ngimake sure kioro ni kiega warikia kugurira andu njohi na ngiingira nie ngiwa riu ni uguo ndirikanaga uria ndaiguire ni uguo riu ngiingira kioro na rikoita nie ndire ndajaji mundu urageria kwiruta muoyo tondu mundu akoragwo eciritie gutiri kihonia kiundu giki nigua riu nie ni njohi ta imagine mundu ungiringi wina depression kana ucindeirwo nyumba kana ki kwa mundu akwa akinyite muico nie ndekorire thibitari jamii na tikuona ndona ndaigua andu makiaria ngaigua my mom mathe ngaigua mutumia hau ngaigua mwarimu ungi no maitho ni ta morite tikiritwo mibira no gutahika ndiratahika ni kurutwo gupampo ndanyuite ndawa nyingi nginya maitho mageka ate makora ngikara wiki 3 mweri umwe kou nona riu stigma uroko kanegenerwo we mwanake munini uranyua ndawa niki urari mutumia na nda ki riu gukomanio kou ri ni ndamenyaga ona ndauma hau no ndirenyua na noguo ndekire wira ngirugamio ria mbere interdiction 2014 igithira mutumia agithie na mwana ngitigwo ndire kindu riu nginya kuiya ni ndiraia ingikora riu ingiokorire na thimu teo kana kibeti na kamenya giki ona mucii ngionekire riu ninguthie ndarika nginya nging'ang'ana na ikundo cia mathe ndithe ndurona ikundo ici cuka uria mohaga mbia na ikundo kine kiomura ngegeria uguo nari na ugakora ringi ona no ciringi no igana kana na hindi yo ni mbeca cia kiama cia kana cia 30 ohereire kana cia CWA tondu ari mutumia wa CWA munene wa CWA
ukaingiraga mihuko ya baba ndirie na hau to nyumba nĩ cia kĩhingagwo twari andũ ana twanyuaga gwitũ koguo gwitũ kwari kuria nyumba nĩ ihingagwo nĩ ũndũ wa njohi icio so 2015 kĩbahati ngĩcokio wĩra TSC ngĩtũmwo na gũkũ na Rumoro kuu nakuo rĩ ngĩanjia kũnyua rĩngĩ ngĩtiga nginya gũthiĩ wĩra mwarimũ principal agĩtũma marũa nyo ndiamonire 2016 ngĩcoka Nairobi ngĩũka kwa my sister Ruai ona nĩkuo nyuma nĩkuo ngũkwĩra nyuma kũmũgeithia etagwo Catherine atũteithĩtie mũno gwitũ mũno ũhoro wa njohi gũtiga tũkĩremanwo rĩu ngĩthiĩ handũ etagwo Choka ngĩkiuga reke nyuĩre gũkũ ngue rĩu ndathiaga cyber ngeka writing nĩndamenyete ũhoro wa writing ngathiĩ o kĩrĩa ndona rĩ ngathiĩ nganyua rĩu harĩa TSC nĩ gũbutire rĩu nĩ butire ona interdictate rĩa kerĩ rĩ na mwarimũ atũma marũa kuga we no abscondire njuti rĩ tondũ tita ũkĩbutĩtwo wĩ mũbute ndacokire kũmenya thutha-inĩ atĩ bado nĩ ingĩacokirio wĩra no na ndiendaga wĩra tondũ payslip rĩ nĩ ngobire mbeca payslip yakwa yokaga ngiri 12 kuma ngiri 30k rĩu ona nĩ kwĩtethaga kwĩra aciari mũranjĩra njoke wĩra thũkũmage kĩ gũkũ microfinance ĩno tũrũni na help no ĩratinio rĩu 2016 ngĩikara Choka ngĩnyuaga rĩu niĩ ndarĩ andũ arĩa wakoraga makomete mũtaro kĩongo kĩingĩrĩte maĩ kana ndiamenyaga kũrĩa ndaikaraga kanyũmba rĩ ona nĩguo ngwĩraga anake angĩtuma nao makorwo rehab ndakomaga thĩ mattress ndagũrĩte second hand no imagine mattress second hand na gĩcuka ndiarĩ mũrĩngĩti rĩu no nĩ ndirikanaga nginya ũrĩa ndaikaraga gĩcuka ũguo tondũ ona kaingĩ rĩ ona ndiramenya ndĩraingĩra atĩa niĩ no gwĩkora ngekora ndehumbĩrĩte gĩcuka nĩguo ndiarĩ kĩndũ kĩngĩ nyũmba ĩyo na ndiarĩ anything else maica-inĩ makwa na aciari matioĩ no hau noho 2017 kĩhonia kĩaumire tondũ 2017 February nĩndaiguire rĩu nĩ ngũkua biũ ndatahĩkaga ngatahĩka nyongo ngatahĩka thakame ngaturwo haha na andũ aingĩ arĩa maybe athikĩrĩria arĩa manakorwo na thĩna ũcio wa njohi especially ici makari nĩ tondũ rĩu ndakĩnyua chang'aĩ ngĩtwanyuaga hau Choka yanungaga ũru biũ kĩndũ gĩothe niĩ ndarĩ rĩu ndakinyĩte ha gũthambia ngirathi nĩgetha ndutwo roko ũguo nĩguo hakinyĩte na rĩu 2017 ngĩigua rĩu nĩ tondũ ndakĩendaga gũkua rĩ ndarĩraga mũno nĩ ũndũ wa kahũni gakwa my boy tondũ nĩ agĩciarĩtwo no ndakonire o hanini magĩcoka magĩthiĩ rĩu ngĩra Ngai nĩ ndikwenda gũkua ngĩtwara kanitha yetagwo Brothers of the Poor hau nĩ community no yarĩ ya Catholic niĩ ngĩthiĩ ngĩthaithana ndĩenda kwaria na mũndũ na heo irio tondũ ndahũtĩte thikũ ta ithatũ ũguo na nĩndaikaraga nginya thikũ inya itarĩ ndarĩa tondũ nona rĩu after kũnyua ndeka madrama nĩ hũrirwo nĩ njĩkirwo atĩa ngaingatwo nĩ atumia buroti rĩu ndehingagĩra ngakoma ngathithina ngagĩa ma anxiety na ndienda kuma rĩu ngauma ũtukũ ngathiĩ nganyua maĩ tapu-inĩ ũguo gũtirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo rĩu no hoire irio kwa neighbor rĩngĩ ũrĩa itarumĩte nona rĩu ngĩthiĩ kũhoya irio na hau nĩho ndaokerire mũndũ ũkũnjarĩria na akĩnjarĩria na agĩthikĩrĩria niĩ ngĩrĩra na ngĩheo 50 kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ ngĩrekererio niĩ ndanyita 50 ndiakĩmenyire no njohi-inĩ ĩni no ngĩthiĩ kuma gate-inĩ nĩyo yarĩ February 8th mweri 8 wa February mwaka wa 2017 2017 ngĩthiĩ kuma gate-inĩ ngĩrora thutha ũguo kwarĩ na atumia angĩ mathiaga kũheo ũteithio kũu ngiuga ingĩgeria tondũ ndanaigua ũrĩa mũndũ aiguaga wega nĩ ũtigĩte njohi nginya mĩeri ĩtarĩ ingĩgeria na hau nĩho ndanjirie recovery yakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene atĩ wathire na mbere kuma hau rĩ ngĩanjia gũthiĩ meeting cia Alcoholics Anonymous ngĩtũmwo niĩ ndathiĩ kwĩ meeting ta icio ngĩcoka eventually ngĩanjia gũthiĩ therapy na ngĩcoka kwĩ family ngĩhũrĩra my sisters thimũ ngĩhũrĩra mami wakwa thimũ ngĩmera mahoere niĩ ona ngĩmahũrĩra thimũ kaingĩ ndamũhũragĩra no mũhaka ingĩ amwĩrire oi ti mbeca ndĩrakũhoya ndũgatinie tondũ
manjitaga kanya kaheana disclaimer manjitaga kanyari tondu kaingi ndamwiraga ndumira tu 30 ndi handu 30 ni cia kuruta tondu ndina magana meri ndamenya riu ndina ikombe ta ithathatu uguo 30 times 6 na ngatigwo na kibao kia mutura kiruta kiu uguo riu ndetagwo kanyari riu ni no mwaka ingi amerire nginya ukambe gutinia mami wake maitu ni githae woi ndugatinie woi ndiraguthumbura ndinyuite ndirakuhoya mbia ngukwira ni ndigite wiki igiri na uhoere tu ni ndeciritie kunjira ndira kuugo ithe toguo ugaga akinjira ni ona othe atatu manjirire ona kwina mahoya turahoyaga ma novena ki so within a month mieri iri ndahotete nginya guthi kwi nyina mwana na ngona mwana nweni hau niho ndaugire ndaunire kauni gaku uguo uria nginya gokire nginya na no igua nginya gatiramenya biyo ngigwa nyina uga blood is thicker than water ni hau niho ndaiguire mama ndikahutia njohi ringi tondu thiko cia mbere ugikoragwo bado ri wina kaguoya kuma hau ngigitiga njohi family yakwa igicokanirira kihekire yaheire ngianjia biashara nyingi gwakinya 2018 ngianjia guikara wega ndireikaria utawala hindi yo tirio betting yake igihite biu ni ndikire na mbia ndakora nginya ni na ngiri 70 account ndirarehetwo indo kuma China twakwendia twaciana tukorogoco no ndiranyua njohi ni ndigire bio ona ndamiona ona ndire na batha nayo angiona andu maroka saiba mageka uria makabetia ngaki ona ningi kianjia mote mubetaga ate angiona andikire ni internet-ini riu ndia kianjiria kibao 50 riu ndo ndina mbia na ndirakenywa ngigirira ngiri ona ni ndarus ni ndaria uguo ngigithia uguo ngikora nginya ngiri 10 ndaigirira na ngarus ngagia anxiety kidogo no ni undu wa kiria ndanaria ringi nginya okorwo ni 700 ka ngiri ri kamenya ndikwira mundu no reke nake ringi nigetha njokie ngiri iria 10 ndiramenya uguo niguo addiction yanjagia by 2019 covid igioka ri ni thiagite gute milioni 2-3 twageragia gutara itondu bia cia betting wega wacio to ciothe cikuma M-Pesa kana muno ni M-Pesa no da printire statement cia 6 months uguo tukigeria gutara ito ciothe ni urakiona kuria ciathiaga na kambuni ciandikitwo hau pay bill out kwanza haha iguru ndikiandikagwo out in out ni cio riu iria wikitie na iria nyingi ni cia pay bill na ritwa ri hau kambuni igiri imwe ni yambite kuhingwo anga ni matiangikane alafu riu kuri ngi okire riu ndahuthirire mbia ngikinya handu riu suicide thoughts iria igicoka 2019 ri 2019 ri ndari na mundu ndanditaga ngiamba ndari aramenya thina wa ndinaguo ngiamba kuginya kuhitania nake uguo uria mundu wina mathina wamba kuhitithania na mundu nigetha athie ri ni no indo ciakwa ndanjirie kwendia fridge gwi Shylock kuka giti kindu ndatigire no laptop na giti kimwe section uguo no igwa ndaikara 1 bedroom thaka muno haha Benedicta ndekorire niki wacoka maisha riu ndacokire handu hetagwo Githunguri na hau Ruai kasingo room gagucia bafu nja bafu yare giko no ndararika uria kwa munuko ucio riu hau neho riu ngithie the biu biashara nginya ndajetie cia branding cia t-shirt cia diary ta ici ndekaga branding njega muno client arandeha ngiri 120 undu wa mbere mundu wa kamari ikunyita mbeca uguo itiramata kana ne igana kana ngiri 120 kana 500 ciothe cia bakora ndike betting platform ngai ni mwega gutiari avieta hindi yo njugaga kone kwari avieta ri ndio ria kongiathire nie gutiga betting yakwa gwokeire 2020 hindi ya covid na nikunyitwo ndanyitirwo ni uria twari nake hindi yo ndimuhenetie ndatigire na niona ndibetaga riu ena thimu yakwa message ikiingira pa ya kujira aga the deposit kiki
riu rira ndonire ni anyita ri your girlfriend riu okay niona ngari ndarugamirie hau kimwira niona ndigukuhitha niguo uguo na niguo murata wakwa witagwo Harrison ni counselor nake anakorwo thina-inĩ wa gambling augaga wega muno anga kihonia kianjagia kia behavioral addiction kianjagia unginyitwo ungikamatwo wega nginya ici cia addiction cia porn masturbation ungikamatwo wega na witikire hau kihonia ni kianjagia to riu ndakimwirire nie ni uguo riu haha niguo kuri na kimwena na tuthi statement aruta statement tondu ari mundu wa mathabu ri ni kumakamakire tondu anjirire you are a millionaire ni mbeca iria arona ni thikanaga utuku umwe ndahuthirire 52 twaheirwo cia kiama ona twaheirwo ni twari kiama kimwe na my sister twarutaga 50 per month baikira okora ino mbeca ni ithirire icio na itikire nini riu akamarika avieta ri gambling ya avieta ri 52 ndurake lose na ndagika tondu ugitaimaga tege gaka na riu nikio njugire na ni ngirora TikTok yakwa ni njaragia muno horo wa gambling tondu nie ni njugaga ni ndi bahati ni ndakoragwo na andu ndari na mundu wa understandire na ni ndajitie guthoma horo wa counseling koguo ni ndathire nginya ngira counselor wakwa ndina reke ngwire madina thina na hau niho kihonia giakwa kianjirie thaa ici tondu ndikiendete mubira ri ona ingiona mubira ndingibeti ni undu wa mubira ni ngurumirira result na ki no nie ndingiigirira ati mbeca nigetha win ni ndamenyire he undu turawiragwo the house always wins uti hindi ungithaka ati uti mundu igite biashara ya lose so uyo mwena kambuni ino ya gambling kana ya avieta ri uti hindi aigireire mabilioni akariha ma license mamilioni milioni 5 milioni 10 Kenya arihaga aruti acio wira othe ati nigetha we wahu ukiorie milioni 10 o muthenya na nikio gutari andu mawinaga o muthenya maikarago uguo makona reke tuhe mundu umwe akawinire ingire mu mwaka akawini mbeca nyingi no inyu yange mura heo tunini twagwika atia twakumuiga ki muthakage wow so nikio ria uranjirire njuke twariririe ri ohoro wa kamari ri ndirauga to ni kaundu ndina passion na kore na riu takanta mutarani wa addiction ndina andu aingi muno mararira ni undu wa avieta matingioka mbere kamera-ini mari no to nie ni manjaragiria ri no njarie itakumandika atumia athuri ciana cia university nginya ikeita ikanywa dawa igecuria na mukanda ni undu wa avieta andu makendia mafuroti andu makendia magacuria makari mao gwa Shylock andu makabuta wira tondu ikinya handu giconoko giki tariu ungikora aruta guku gakamemeri ni uhoire mbeca kuri aruti your colleagues ni uhoire wira kuri boss ni uhoire advance soja ni umuhoire bia mundu wa ubo uri agukua ni umuhoire bia ona no ume nyumba ringi ndungiuma wow Mireri wa Kameme TV runi rugano rwa Mr. Crispus kwa ihinda ri tukamba kuhumuka ro hanini tuko tugicokereria wina thina o wothe wina kiuria haha ni undu waku Facebook Kameme TV Kenya ciandite wega thaa 11 na dakika 29 Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Some things don't arrive, they've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be.
kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thegio mireri wa Kameme TV ni twacokereria thini wa studio tuna Chris tukiaria horo wigi addiction na muno makeria addiction ya kamari twamba twaigua rugano rwake na Chris watu nduri wahutia njohi miaka igana thaa ici kenda miaka kenda na kamari riu ni kuma 2020. Hey, so like 5 years, eh? Yeah, 5+ years. Yes, congratulations. Yes, na gwiciria Ngai ahetokagiria mundu kuingi nigetha atuike uteithio nigetha ahote gukorwa akinyitirira andu aria angi na thengio ni ndu wa gwitikira nginya gutua itua ria kuma hau nigetha ukioteithia andu tukiaria horo wigi Aviator ni ndemeiguaga no tondu wewe ground ni ri is it really a big deal? Ndu wathaka Aviator ona rimwe ni a big deal. Thaici ona kiria kiratuma ciana citu ikorwo na thina uria muingi muno to ciana ni andu othe ni game yeretwo Aviator gambling ni ikoretwo kuo tondu kuma 2000 gambling ni agikoragwo kuo no riu ino Aviator ni kamuthako gokire gagakuonia ati no urie mbia na ihenya muno ati wina gathimu ona gutire knowledge ureka ona gutire kindu bataire gukorwo uwi no thimu yaku no korwo ni wahota kuingira internet no ingira site ini iyo waingira site ini iyo ri no gatege karomboka hau gatege kau bataire otaime betting gutikire kindu gitagwo stake kire uraigirira tuge waigirira 500 taru ile ya mufira ndukiiga ria 500 ukauga timu ino ni ekuwini nayo betting site igakwira oko ino ni ekuwini to multiply by k by 1.5 koguo gakiwini 750 riu ino ya Aviator ri ni utaime gatege gaka gatanomboka gatege ni gakwanjia guthii uguo gatanomboka ri ukorwo nweka cashing out koguo odds ciaku irathi ciongererekete tuge waigirira ngiri na maybe odds cianjie 0.0111 ithie 2 3 4 5 ona riu ngiri yaku irathi multiply riu eno bataire gutaima haria ugutiniria nigetha ugekaci mbia ciaku na andu mathakaga na ukona nginya mbia ni ciongererekire haria ni akinyirie nginya ngiri 50 no tondu ringi ana riari rimwe ringi akaria 500 kana ngiri ri ndarenda kuruta nginya mbia iria na no ucirute ni mbia ciaku no urute no riu ni akinyire handu ati arenda kuria ingi nyingi na ingi nyingi na riu kagame gaka ri nginya mutumia mukuru nginya muiritu wi college nginya mwana wi high school othe wathi makiaria horo wa gambling tuona matiaragia ici cia mibira ati cia gweterera ndeka naite wahura gieterera ndeka naite cia kina na gatege haha ithe ndukiona metago pilot megekirwo nginya uniform andu riu matwikire pilot ona ungithii urore
tariu gukunja andu a nduthi haria maikarite no thimu mundu wa Uber igereire maguru haria iguru dashboard-ini no gathimu he ndereba ndonire anguite kuma Ruaka tugikuruka haria Gigiri haria na jamu haria guthie kiria ri Israel embassy ri akiona oya gathimu ngiona ucio waingira Aviator kirigwo ngai riu jamu ingika uria ri yangiruci ndagutuikia rui kuria Karura yani kuri ungi ndathiete handu studio agika uria akindutira mbica ciakwa urona macini-ini haha hena side yake Aviator irathakwo ni nginya atumia housewives aria me mucii tondu ithira gutikire kwi mundu utai na smartphone kwi mundu utai na wifi akwi nyumba ciothe ciena wifi kiria urenda no wifi na thimu na ringi tubeca tunini twa kwanjia nginya ringi ciringi 50 na riu advert tondu kambuni ici ni cionire Aviator niyo ina mbia gukira gambling ici ingiri riu hindi ciothe o kila mahali YouTube, Facebook, TikTok, Instagram no Aviator ni ukuwini mbeca nyingi riu niyo iroraga nginya anake na iritu no igwite mwanake wa university fulani alite fizi athakite fizi yote kuri ungi wa university yareje kwatika ni Kenyatta onake akiuraga niki no Aviator mutumia ungi akiuraga ni 200,000 ni disappointment ire yukaga na ku lose mbeca icio ni disappointment kuri muthuri ungi onake wa muthigari wa itira niki ni Aviator na angi riu acio ni aria turerwo kuri angi marakua nginya ni pressure kanyamu gaka wanjia guthaka ri ota gambling yothe ri ota addiction yothe ri ni murimu wanjagia kunyita brain yaku ikanjia gucenjia nyamu twitaga the reward system reward circuitry ikanjia gucenjia igatuika ati no dopamine nyamu itagwo dopamine ni nyamu twitaga neurotransmitter chemical messenger igatuika dopamine levels iria uraheo ni gambling ino kana ni njohi kana ni kiria kingi uhuthagira ni very high ugatuika dependent ugakorwo ndungiikara utaguthaka nigu reward circuitry yaku ri ifataire ku stimulate ni dopamine ifataire kuheo ni indo cia kawaida irio gacai gatufia kiugo kwaria kuona twana twaku no riu riria wanjia habit ingi kana indo ingi twitaga psychoactive ta njohi na iria ingiri ithiaga ka hijack na riu reward circuitry yaku he mundu wa addiction itwikaga hijacked ni ka game gaka na riu thina wa gambling wa kamari ni ati ginya ni ugiaga na dopamine rush ni ugiaga na gikeno nginya utathakite tariu gikorwo ni thakaga Aviator nguhoe mbeca unjire ni urandumira 200 nyanjagia kugia ke excitement nginya itari ndirathaka tumwitaga anticipatory dopamine rush yani no ajirie gukena so by the time uratuma 200 America na ngiri iyo there is no way no muhaka thake tondu already excitement ire iguru muno na riu ugakora gutire kindu kingi kina kirahe excitement iyo kirahe dopamine iyo ta Aviator riu ugakora tari mwana kiongi waugaga social media ari na nyina thibitari makihotha mbia family makimunengera 700 tondu ndui gutikire mundu ena thina Aviator atware mbeca ke rucio mbeca ciothe 700 utuku ahingeire uguo ciothe igithira rucio mwana tocio ithe ndakunywa nginya ndawa nyakunywa tondu gambling ikuheaga ki feeling kingi ni undu wa dopamine iyo yani ukaigua ukenete fiu no the after effect ugathie down anake haingi aria marathaka ona atumia na athuri aria marathaka urakora mundu aruzi mbeca icio aruzi ngiri icio 40 ngiri 50 ngiri 60 mushara wothe akehingira nginya nyumba nginya thiko ta 5 ehingiire akagia depressive mood akagia na ki episode kia depression au yue mundu ahingite nginya kati-ini ndarenda kuma na ndarera family niki family ikakiuga ringi no wira wina thi kana kihiko no nginya muthuri ndaramenya ka mutumia wake ndaramenya gutiri mundu uramenya tondu kaundu ta njohi na thigara na bangi ri ni cionekaga andu ni monaga we wina thina ni undu wa bangi ni undu wa njohi no riu Aviator ri kana gambling iria ingi cia casino games na iria ingiri nduhota hakwira andu
tondu ona twathi kwira andu ri ona family ta riu mwana ke angihurira riu ngerie kwira nyina ri nyina arageria ku understand niki urauga ati gambling ni ndui niguo idrani nyamu ici gathagiririo haha urenda kuga nicio ati mwana ke wako ena thina nacio atia andu matie ma understand aciari matie mara understand uria ciana ciao irateceka niki ni uratumira mwana fees ya 100 ciothe ikamba guikio ki account-ini to ni aronithio ngi amwira ati ni ararire so yothe gambling addiction ya gambling ire ihajagia as fun ona last week ni ndire thondekete ka video gakiuga uria no murata to uri ungiuka ugorera nji tukiria ranji ona ngithaka unjuri niki ureka aka ni kanyamu aka ni investment ayo kanjuri hari atia no ndari 800 atia ugeciria ni Candy Crush akwira hapana no ti Candy Crush ici ni mbeca reke withdraw haya ona reke ngurihire ranji nyonia na no aingira no nduramenya ringi we brain yaku ri we predisposed to addiction ringi ni ukoretwo ugithiira maundu maraguthumbura kana ukoretwo wina down mood so riu wajia guthaka ri it is very easy for you to tuika hooked nona na wauga addiction ni murimu tondu rimwe Kristo naga andu ni gwitua maretua tunaga ni kunanananite turamwira acenjie ndangicenjia kaingi ni onekaga ona ngirora kaingi ri ona aria twaragerio na tuteithagia nginya horo wa njohi ni no one ta gwitua no mundu ucio waria nake ikwanza riria ari sober riria atarabet kana riria ataruzite mbeca waria nake ona ringi manjaragiria haha no igua mundu uyu ena kiriro mundu no ende gucenjia biu it is no longer fun makianjia guthaka ri otoguonirio ni murata kana best yake ri it is fun not a njohi ona thigara ri atwagucagia kana fangiri it was fun no kuri handu twakinyire brain riu igituika ni era demand riu mundu avieta no taguo brain ni demandaga ati ginya message ya thimu uguo kana ya Safaricom kana ya Airtel kana ya ki ni ratriga akaigua kai toko ni besha mundu aturaga na anxiety njuru muno so ni murimu ni brain yake ni yacenjirie na nikio wonaga ginya nyamu-ini cia categorization cia mirimu ya meciria gambling problem ni ikoragwo ni ikoragwo hau nona na ni iritwo ginya science ciayo na uria andu mangiteithio to ni murimu ota addiction ya njohi na addiction ya fangi na iria ingi so Chris kuri mundu wothe withini wa addiction itiganite ni ukoretwo wacihutia and especially no ya gambling mundu afatie gwika atia undu wa mbere na niguo ndimeraga na uiguikaga kari kaundu kahuthu undu wa mbere ni gwitikira wambe witikire wina thina tondu ona ingiri magituhurira thimu ri ona aria moka nginya office citu ri no iguaga ona kana ni kamari kana ni njohi ni arakwira ndina thina no ndirona uri munene muno ino yakwa ndungimita addiction tondu no igwa riu no niaja come defend na ko justify akwira ta riu Chris ri ni ndigikara thiko ithatu itathakite taru uraira ndai na 5,000 na ndina thaka no mundu ucio mwarora mieri 3 ri ni ahuthirite 200 ciurite ni ciurite no igwa ndari aretikira andu a gambling kwanza avieta ri ni makoragwo na ka defensiveness kau muno ni metetagira muno tondu ndui guku TV-ini no marona radio-ini ni maraigua uria andu marawini ni marona he shosho wa Kakamega urawinire 8 million kana ungi 200,000 riu gucoka umere matige ri makona no Chris ri ta imagine rusite million imwe na tondu na wini 140 ri ingigerie na ici ndina 3,000 haha reke ngerie ciakinya 40 ri ngetigane nayo ndanero mwatiriri sawa ikatiriri kigerie na unyonie screenshot akinyonia ngimwira riu ithiti akinya 28 ndukirute ai no crazy akikwanci akinya 28 ri no zikinye 50 ai ajokire kuhurira riu akiriraga ngimwira nuona riu kiu ni gia kuonia ati wina thina tondu addiction ni tugaga ni riria wina loss of control unatiga maundu maya maingi loss of control ya kindu kiu uranyua kana kindu kiu urahuthira kana habit ino ungiona
no wanjirie kuhuthira nginya mbia cia fees no huthirire mbia cia thibitari no huthirire mbia cia rent ukire na control asha so wambe witikire wambe witikire hena that is the first thing okay undu wa keri na uyu ni uhuzianite na wa mbere wambe ucenjie mindset ya riri kau ni kaundu kangi kahuthu muno hakiri ni witikirite ati avieta ndengi gutongia niguo ndimoragia ni witikirite yes no ajira ni urusite ngiri 100 ona mushara na ni uraigua kunywa dawa no wambite ugetikira ati thaa ici ngigutumira ngiri ri ati ndungithaka ati ni witikirite biu ati avieta ndengindongia na mbeca iria cithiite ri ni ciathire na itigacoka maundu macio meri oko ndwitikirite uguo ri tamenya ona uturi wariirio ndungiteithika ona ndimuragia atiriri ona ko ndike moe umuria thaa ici ngigutumira ngiri ri njuga ni ndagukua tha tondu mushara ni ingigutumira ngiri ri njira ma ungika atia ukaigua kira ukamenya haha ukaigua theka ukamwira riu nuona it is very good no we very genuine koguo mindset yaku ndiriracenjia no riria gucenjia ni ukuhota gwika undu number 3 wa gatatu ri you need to confess ni wega wire mundu ungi you share tondu tugaga a problem shared is halfway solved. That's true wire mundu ungi ato murata kono uhote kwira mundu very close tariu ko ne mutumia waku ka muthuri waku tondu kuri couples nyingi muno itari ciera na uria kurathi finances mathafu mao mathio thimukarigwo niki waigua niyo ire roni rwa 300 aturagio itha wakamau mbeca kai ciathire ku nyina kamau mbeca cia kiama kairathi ku kumbe ni avieta no okoro na kau ne kaundu kangi ndimoragia okoro wirinde biu gutigari ni ugwitikira kwira mundu ucio mwenda waku kana ucio wa family mundu wa family kana ni muciari wirinde kumwira uhu niguo kuri tondu ndimeraga wauga kaundu kau wigua hata kiundu gya kuma ciande-ini na ni uteithagia kaundu kau gateithagia na riri tondu kindu kimwe gituma mundu athi na mbere guthaka wahu ni gukorwo wina anxiety ni uretigira mamu anyu ni akuhurira ni undu wa fees ni wa brother yaku no amukofire bia he mundu ungi ruki anxiety kiuri ona daike ugitumirwo 200 wikoraga no weka atia no athaka nigetha urihe mathiri no ona ciothe ni ciathie no riria we umbura ri wera nginya acio marakuhurira ni u niguo kuri atina thina uyu kana wera mundu ucio we close regi ungiguteithia ri na ndwamwira nigetha akurihere mathiri acha mathiri maku ndurarihirwo warihirwo mathiri ri ungirihirwo mathiri iyo ti solution okay so twakinya namba 3 no wera mundu ungi riu hau neho njiraga mundu haya riu no wera mundu ungi tukireke twambe tu evaluate damage ino ri tuhana atia practically mushara ni urathire na wina nyumba ya 6,000 iyo ko kindu kia mbere most urgent ni 6,000 cia rent he mundu ungi uraguthumbura wa nduthi nginya ni waremo kuma nyumba 500 uguo wandike ciothe na mathiri na sako iria woete ciothe ugerie kuona thina wa kuhana nigetha riu ugiuka number 5 kuri nie ta mutarani tondu iyo niyo number 5 get professional help etha mutarani na muno mundu ringi wana hitukira kana mundu thomeire uhoro wa addiction counseling mundu kuhota guguteithia nigetha ume kaundu-ini kau ugiuka kuri nie ri ndenda gukorwo umenyete gathina gaka ri kahana atia nigetha tumenye atiriri rent ino ri tungihota ni atia tungika to nie nyendaga practical counseling practical solutions no ambe warie na landlord kana ona unjire njarie nake kana tumenye kana mamu wanyu ka baba wanyu kwaria na landlord nigetha pressure yo ya bethire pressure ya landlord ya baya thirai mundu wa nduthire hena mundu ungi muriha 500 nigetha atige guguthire 10 nona no igwa ne twaruta anxiety icio cia thirari riu ni ukohota kwamba guthii wira wega niguo nona riu na kuma hau ne tucoka tukera mundu oko
ni possible thimu ino yaku ri ka laptop iyo ri abo mieherie muno thimu ya smartphone tondu thimu ya smartphone niyo mundu ekaga ate niyo mundu ekaga etagwo self exclusion wirute irio ngihuthira muno niyo mundu ahuthagira kuingiria bia weka ate kubet kono wambio me wehutie ri na he mwana kidekire counseling wa miteire mieri 6 aturathiaga bengi na ni atigire gambling biu atiganire nayo akiugo oko eno ni gutuma ndige reke njikare na gatururu aikarire na gatururu tondu ena gatururu ri ndungihota guthaka ito ni nyamu irenda internet nigu haya self exclusion iyo ri pia he software taga maban iblokaga betting sites ciothe no kaingä rä u ndärio nä rä hagä rwo rä u no nacio nä thä na å rä ngä ona ndå na mbia no gä korwo rä u nä å cokire kwä bamä na wamera rä kana kwä employer kana he mwenda waku rä nä må kå hota gwä ka nginya maå ndå macio na hä ndä ä no rä ithe therapy to ä rakä anjia gå thiä na mbere tondå kaå ndå kamwe notä te andå aya aingä makoragwo maingä raga gambling nä å koraga marä ga symptom kamwe kä rä a very familiar in all of them makoragwo na mood iria tugire makoragwo mahitukiire kaundu kama mood ciao igathie the muno riu ni mundu urakorwo ta ringi mundu anate muciari ka mundu agate wira ka mundu ara struggle na kiundu maundu ma besha kana nginya mundu ura struggle kihiko-ini mundu uri ri anjia guthaka avieta ri ni amuhe ka excitement nona underlying issue imwe riko hauma na thina kihiko-ini thina wa besha mundu niwe family yothe dipendaga nginya show na gukae ni akoragwo down hindi ciothe so abieta ri yukage kamuhe excitement agacoka akaingira ki mathire-ini atakumenya so tugithi na mbere na therapy ri nitwikaga atia nitwendaga ku identify niki giatumire tondu gukireo mata twikaga addicted niki giatumire we utwike addicted you have to identify kindu giki tondu ukoraga andu aingi riu abiete hanaga nita kaundu twitaga pick me up uigua mundu aingira nyumba Friday akehingira na ni muiritu munini akehingira nyumba no guthaka agakofa bia agathaka agatembia akawini agatembia agakofa arata othe by Monday ahana a bag of nerves ni anxiety aluzete hakwe ngiri 200 mundu cio suicide ideation cianjia guka then finally be number 6 no mwaka wajie lifestyle change kwajie gucenjia lifestyle maundu macio ma kwihingira riu no wajie alternatives cia gukuhe dopamine wajie maundu ta jogging thie gym ni ugwikora riu tuma ithindu kianjirie kweherera ringi nginya thimu nduri nayo ni ugwikora uhoro wa avieta ura brain yaku ni anjia ku dissociate avieta na gikeno riu actually riu tondu no agia clarity riu ndui na anxiety yori ni kwajia kuona madrive wa anxiety ni ura riu genete kinya mathe ahurira ndirathie na ki anxiety tondu ndina mbia ciake tondu yakinyaga handu nithiarika nginya ngithaka ingiote nginya thimu yahuragwo ona yatura silent tondu yahurwo kaingi niki ni mundu wa biashara ndeire mbia ciake ni my mother ni my sister ndina mbia ciake ndaturaga ndiki nginainaga riu nona no muhaka ugietwo alternative tungitwa gwika atia twagwikaga oko ni walk ukanjia kuingire ta hiking clubs wajie guthoma kaundu kareka atia karaku engage gagakuhe dopamine ka active kana activity kaundu no ko ni physical na ringi tuhobi turia wariganirwo guthia swimming gutwaraga ciana out tumaruta guku engage tumaruta guku engage no ko rari na maundu riu mangi tari ukihiko-ini maraguthumburaga ni wega riu thaici urathie therapy ri make sure no ekate no ama solve thank you so much ndina matha maitu mathiete muno na ni kwenda uhutiririe oro hanini andu aria maugaga ni matiga no kona nginya mundu ni ikara mwaka umwe Chris miaka 2 then later relapse haswa na ni ukoretwo hau uguo relapsing niki gikoge trigger ya relapse ona nikiuria kiega muno tondu no mothe ni ngwaragiriria trigger umuthe nyuma na gacuba kauma hoka mai ndiagurire gacuba kahana cuba ingi cia njohi relapses rimwe ni ikosagwo ni trigger ni kindu gia ringi wekaga tene kana wonaga kana wa experienceaga
na relapse de hapenaga ati pap ungikona mundu ni acokerera gambling kana ni acokerera njohi kana kindu kingi aratigite hapenaga in 3 steps. Mbere ni emotional relapse wajagia kuigua ni uracokerera maundu mangi wa experienceaga hindi yo akoragwo kiundu-ini kiu no ta anxiety gukwiraga no na ta marakara irritation iyo ni emotional relapse ni uracoka maundu-ini macio. Then mental relapse igoka. Mental relapse ni riri ukajia ku justify cognitively ukajia gwiciria taru mundu ajohi ugaga atiriri ona ajenga karume makuire na no manjuaga ona mwike bakianywa ari naite agaki ona johi ti njuru thina ni kunywa muno ati ona avieta ri ona ngithaka utari na kiriari utari na emotions ri no urie iyo ni mental relapse. Then eventually no na riu no justify na emotions we na cio iria cia anxiety eventually ga trigger gagoka ka trigger kani na icio gatumira ngiri 10 we no kwika kana ka advert gagoka haria ukerwo kai ucio wa winiki kai ngiri 90 ucio akauga hata ilikuwa mara yangu ya kwanza ukauga regegeri trigger kana ukarakario ni mundu migi mwenda wako kama muciari agagucokia haria wakoragwo no na riu thina ukagia na ria right ni trigger 20 director tukirekereria gwenda utwire wonekaga ko na andu mangikunyita atia Chris. Okay, na Kenya bejokie ngatho ne wahu ni kunjita guku na Kameme fraternity na eroreria itu akameme na njuge ni ngoragwo kuria rihabu itu wangige karura ka nyungu Resolutions Recovery Center ire Western Bypass na namba yakwa ni 0726 619 079 0726 079 0726 619 079. No social media no jethe tu wandike Chris Kim Recovery ugijaga niguo na ngai amurathime muno. Thank you so much. There is hope nitokuma kwina mwihoko. Thank you so much Chris, tukwendete na thengi ni guka ndinabenda guteithia andu aingi na ujete ringi. Of course I will. Thengi mureri wa Kameme TV hau ni hoto gutirihira twina Chris tukwamba guikiria tugicokereria tukorana na Dr. Rose John ndagitari wa merire tukiarageria horo bigi gutengera kwa thakame kana high blood pressure. Guko ni gwa Kameme TV, tabaria ni homoka ni cigwo wahu wa Kareithi. Urerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. Tuesday bana, on the Gen Z manifesto. The question vijana wengi wanauliza, Kenya's youth unemployment crisis, iko wapi solution? Millions of young people are educated, skilled, but still jobless. Gen Zs speak out raw, bold, and unfiltered. From hustlers to hopelessness. Majama, tuonane Tuesday from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV. Ladies and gentlemen,
Karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye na bamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Negatho mreri wa Kameme TV twacokereria thiini wa tabarira ya Humuka tukirekereria ni gukumenyithitie tugukorwo na ndagitari twendete tutamburite muno thiini wa bururi witu wa Kenya akoretwo ari uteithio kuri makiri ma andu aragie erutire na ngoro emwe agatwira horo wegie mirire na maundu mothe tukorwo tukiaria nake mothe macokaga hari kiria twikagira thiini wa kanua gaitu na riu muthiri tukorwo tukiaria horo wegie gutengera gwa thakame na ndagitari tionge ni the beautiful Dr. Rose John. Karibu sana. Asante sana. Bethe ni ngwendete muno. Thank you. Ngwendete tondu wi ngoro njega. Thank you. Na waragia wirutire. Ona ungiuka nindano kahaku kona mundu urauga ndari na mbeca na ndagitari ndoka ndi murwaru no kimuthondeka oro uguo. Ni guo sure. Koguo ngoro yaku ri Ngai aturia mirathimite. Amen. Tugeithie. Thank you muno mwiroreri wa Kameme TV. Hamari twanditagwo Dr. Rose John, naturopathic nutritionist. Na guteithagiriria kurwa na mirimu na kiria urekera thani-ini yaku na kiria uraria na giciko na homa. Na nikio twi ha muthenya wa umuthi ogotwerwo ni wahu twariririe uhoro wa mirire na murimu wa gutengera thakame. Yes. Doc, riria ndagitari akwira wina thina wa gutengera thakame ri uguo ni kuga atia? Thakame ni irahura gukirwo umenye thakame ingigakuhura no kuhora ngihora. Nima. Koguo ria tauga blood pressure ni kuga ati thakame ni irahura uria kwagiriire. No ria tauga high ni ongerera speed ya gutengeria thakame. Tauga low ni athie kahora yanyihia speed gukira kirikiro kiria kiagirwo ni guthimi ta riria ngari ebara. Ngari ebara ni heragwo 50 kilometers. Ngari ingitengera more than 50 kilometers either ni gukugia na thina kana mundu ria ni kunyitwo ni traffic. So the same thing na miri itu. Koguo thakame heno ria agire gukorwo mwiri uhuraga thakame thiini wa mwiri wothe. So ria tuga gutengera thakame ni kuga thakame ni okerera gutengera ukiro ria yagirirwo ni gwika atia ni kuhura niguo nigo tuga high blood pressure or low blood pressure. All right. Tukiambiriria nayo ya gutengera makiria niyo high blood pressure. Reke twende ku understand causes cia high blood pressure ni iriku? Tutanakinya gwi causes no tumaka tumenye githimi. Tungiotha thakame yaku iguru ri turamaanisha atia? Tungiotha thakame yaku ino mori turamaanisha atia? Okay. Wona? Yes. Tariu ungiona tuthimaga thakame na mbere ya iguru andu ingi ni mamiui na mbere ya thi. Wona? Systolic and diastolic. Okay. Koguo tukarora thakame nomo ikoragwo 120/80. As we age rimwe ni thakagira from tugatiriri mundu wothe wina thakame between 120 to 139 ndagirwo gwikira tablet kanua. Okay. Ndagirwo kumeria dawa ati thakame yake iguru. Koguo ndagitari akwira thakame yaku ni renda kuhaica ri kuma 135 ritaru ni gukora mundu na 135 na ni arameria dawa. Niguo Ti wega kumeria dawa. Thakame wagirwo kumereria dawa A140. Niguo tukinyate tuge twicirie hana umerie dawa kana ndagitari ambe akuingate akwira uthii ucenjie mirire yaku kana ucenjie lifestyle yaku tondu mwiri uthondekagwo ni kiria uriaga. So iguru 140 120 to 139 na the yagirwo korwo 80 to 90. Okay. Ona? In 90 it's not bad. You can manage with diet, you can reverse with diet. But now tugaga atiriri
wathimwo andu angi mathiaga guthimwo ati me 139 over 90 akaheo dawa. It's not right kwambiriria mundu uria dawa. Agirirwo ni kuona andu aingi rimwe ni lifestyle ya ena stress. Wona ko ni agirirwo kuona mundu wa kumuteithiriria ku manage stress iyo kana kire kiratuma gie na stress kiagirirwo kurutwo as the cause of the problem. So maundu maingi maria matrigaga takame kuhaica. Number 1 ni laziness. Ogota. Wagia no ogota takame no ikuhaica. Ogota ni kuga atiriri you are not working out. Andu aingi matiraga ofici au ma ofici agathia koya remote kana agathi urire agatinda uriri. Koguo gutinda uriri na kwa work out gutika undu ureka na mwiri waku it can cause you high blood pressure. Tondu thakame ndirateng'erera kana ndirahura uria kwagirire. Koguo ona no ithie thi gukira uria kwagirire nundu wa kindu ni njitaga laziness because that is just laziness. Iria wi thini wa social media and you are not doing anything thakame yaku ni guthie thi. Koguo kana ni kuhura na ihenya. Tondu sedentary lifestyle ikosaga overweight. Kwa ku work out ukorwo na kiro nyingi na kiro nyingi bado ni symptom imwe ya kuongera ya gutuma thakame ihure mukiro ria kwagirire. Koguo laziness yokagira more kgs in the system. Na laziness bado ni itumaga nduka burn calories. Na calories ikare kitu twitaga hyperinsulinemia. Na niyo bado ikosaga high blood pressure. Hyperinsulinemia. Tondu riria waga ku burn calories body calories ni sukari uri urire. Wona waga kuruta wira watinda wikarite thi coachini ri no riri-ini ri waga ku burn calories ri iga call for more insulin ukaya na kindu titaga hyperinsulinemia na ni rehaga high blood pressure. Iyo ni kindu ya gatatu. Koguo ni wega ku work out, ni wega ona riria waria uthii walk. Ni wonaga ona itonga maria kindu ukona mundu ni athii walk thiini wa kuria ikaraga kana mundu akoya muithikiri agatwarithia na angi mena treadmill thiini wa nyumba aka burn calories icio tondu hyperinsulinemia it will lead to high blood pressure. Kindu kingi kirehaga high blood pressure ni depression kana kugia na meciria maingi. Ukagia na meciria andu manoka gwakwa waria na mundu ucio ri ukona mama madara need dawa tondu gitumi ki nyumba gitumi kire gitumite arware murimu ucio wa pressure aturi ameragia dawa ni muthuri kana ni mutumia wakora ni muthuri urameria dawa kana ni mutumia kana wakora muthuri na mutumia marameria dawa cia pressure no ndu wa ciana kana mwana umwe umagiite makaremwo ni ku hold that shock kana that pressure ya thiini wa muturire. Koguo ukihota ku absorb the shock ya family no wirigiririe kugia na high blood pressure. Na riu arutacio ri makorwo na thina muingi muno tondu you see the cause is still in the house unless mwana uyu acenjie nigetha mundu atige kumeria dawa athaisa guthii na mbere guciemeria kumeria dawa na ti murwaru ni stress. Wona ila muthuri uyu acenjie nigetha uyu atige kumeria dawa kana mutumia uyu acenjie nigetha muthuri atige wikatia kumeria dawa na maundu mangi nikio tuga atiriri you cannot treat a disease with a pill which is a lifestyle disease. Ukutoromeregia dawa no thina ucio ndugathira. Wakora mundu ni akwirirwo ni muthuri no ndari let it go. Na mandiko mugatiri mundu wothe uciaritwo ni mutumia no agakoma no agacoka tiri nima mundu wothe uciaritwo no mundu ngikara ukimenyaga uguo. So in case anything happen you'll have that shock ni ukuhota ku absorb the shock na hote guthina mbere ungi ni akwirirwo ni mwana ndari let it go ungi ni akwirirwo ni boyfriend ungi ni akwirirwo ni kiria ni mutumia ndari tikira ku let go so iga create another disease. Na nikio tukoragwo na therapist na nikio maita maingi na moka gwakwa ni ndimaragiria muno uhoro cio wa ku let it go tondu what you cannot change biblia rauga ona ungitindo ugiciria ndungirahia guoko guku kurahia ukira uguo kuhana kana njuire ona imwe twike hoiti nundu wa gwiciria gwaku. So maundu maria mothe makoraga mundu nimo magukorete we na kwi mundu ona ukomithitie ciana ona ithano na kuona ndari shughuli niguo tondu we ni atikiria atiriri mundu ciaritwo ni mutumia ni akoma ni akomaga ni agacoka tiri. So ungitikira uguo the body will heal na pressure no ndukumereria dawa ringi. Ni ndona several people coming into my place wakora ena shukari na ena pressure na tikwaga kuria uria kwagirire ni ana uria kwagirire no ena shukari na pressure wakora ni meciria. Ko no imagine we thia thibitari guthondekwo thina wa meciria na dawa
ni akahona aca koguo mundu egiri kuthondekwo meciria koguo blood pressure ni contributagwo na njira nene muno na gwiciria gwiciria uria gukira uria kwagirire kindu kingi kiraga high blood pressure ni kindu gitagwo ndagire na gikuyu kindu kingi kiraga high blood pressure ni ria mundu e muritu wana no korwo wi muritu no gie na high blood pressure blood pressure no iwe muritu ri ndiagiriro continue aca niagiriro ri we ohoka mwana ri blood pressure weke atia icoke thi nirega gucoka thi niki tondu ria twagia ciana ri turiaga carbohydrates muno na ni tuonia hyperinsulinemia ni kosaga ki insulin resistance na insulin resistance ke cause high blood pressure koguo ria twagia ciana ri tukaria muno na twaria muno ni maita maingi ndigaga high blood pressure I call it food pressure yes food pressure kuria muno taru kuma rucini ria njukirire ri dina ria ndokira nyuira mai peke yake ndanyua mai all the day kinya ria day office ndaria thaa ici thaa kenda thaa 10 hau ona nguriaga ndi TikTok live na ndaria githeri ndakaranga na kindu gigwitwo mboco na mbembe na hoho ya redi na ndaria na nduma karangitwo na nduma ndacoka ndekira spinach nderema na kindu gigwitwo ki mahuti ma marenge kahurura da steam icio nicio ndaria thaa ici mathaa kenda thaa 10 kamira njukite guku riu ndikuria kindu kingi that is enough ukaria ginya rucio until tomorrow morning ginya rucio we are doing too much ni turaria muno turaria muno ri ukagia na food pressure ni turamita high blood pressure na to make the matter worse ona uraria muno na ukaria the wrong food ukariri itagirire wona ukaria muno ukariri itagirire wariri itagirire ri ikagiria ku block elimination channels ciaku njira yaku ya kuruta giko ikahinga da ukaga guthikio wega uria kwagirire ikahinga lymphatic system cells ciaku citigiria irio citigabsorb nutrients uria kwagirire na giko ciacio citirauma uria kwagirire ukahinga higo ciaku ikarega guthambia system uria kwagirire giko kiria gikahinga ini ikarega guthambia giko uria kwagirire so how ni habagiria genesis of high blood pressure we are eating too much we are having food pressure tukamita high blood pressure kogo when a food pressure it carries your pressure up nodo wari iri yitagirire ri kindu kingi kirihaga high blood pressure ri ni inflammation ni kuatiriri wari kwa haha gatuniha ucio ni woibo ni ma wona kogo when a inflammation uraigwa ruo thini wa system pressure ni kwabata niguo kogo ungia guthondeka arthritis is number 1 inflammation na wina arthritis na ni uraigwa ruo sorry erida high blood pressure pole kudato mai na gongeririkania mireri wa Kameme TV ati twe live thini wa Facebook ugikona kiuria o giothe ugenda ukorwo gituria twi haha na Dr. Rose John nigetha akorwo agigucokeria twaririo horo wigie blood pressure gutengera kwa thakame kana ginya thakame gukorwo igicoka thi ona kana WhatsApp na namba itu i hau thi wa gicicio giaku no ukorwo ukeraniria hamwe na ithu ona kana thini wa page yakwa wahu wa Karithi Dr. Rose John ni utokugatiriri sorry for that pole sana mirire turaria o muthenya ri nirarehe kindu gitagwo inflammation no irehe inflammation of the liver inflammation of the kidney na inflammation of the joints irarehe kindu gitagwo arthritis and when you have pain wina ruo o ruothe pressure ne oheice nonaga mundu araheo mwana ni tondu wa ruo guthi makiria pressure kabatira nima ikara munginya ni gukontrolika wakora mundu ucio nginya ni athie tondu pressure ni arega gukontrolika ni ruo ruria mwana ruo that's true so when any type of pain unless pain ire thondekwo uturomeragia ndawa cia pressure na ti pressure winayo Unaona? Yes. So that we call it misdiagnosis. Tondu ni urahe mundu ndawa cia pressure na ni ruo na ruo. Koguo ni wega pressure ni kugwa ni wa ndawa iria no riri for how long patient yo gutura thini na ndawa gutura nyuaga ndawa nginya ri unless you establish the cause of the disease. Koguo inflammation irehagwo ni ultra processed foods. Irio cina cukari muingi, irio cina maguta maingi, irio cina rangi, irio deep fried, niwona irio cia gutinda ukiria thaa ciothe the snacks turatire tukiria thaa ciothe thwiti mithiguiti irio cirakirwo chemicals
nigetha cigie na chamata sausages processed meats tugacikira mwiri-ini witu nicio cirarehe inflammation na ikabatia pressure koguo uguturumiragia ndawa na kindu itari rakwira atiriri once hypertensive always hypertensive. That's a white lie. Because unless you establish the cause of the high blood pressure, you'll always do the pills. One of the conventional doctor practitioner ni client wakwa na turatwarana wega muno na ndiramuhe ndawa na rona one of the senior cardiologists here in Kenya na araro pressure yake irakorwo i sawa. Arakorwo i sawa. Aroye ndagitari, do I continue taking pills and my pressure tondu ni wega ni njega riu toni anyute ndawa kuri ithwe na kare irio uria kwagirire pressure yake gacoka sawa. Riu pressure yake gacoka sawa ri ndawa ciako ndungwenderea kunywa ringi. No. Okay. It's just detoxifying, a detox package for high blood pressure na ndawa ya kuhe ngoro yaku hinya na ndawa kuruta maguta mikia-ini yaku ni wona na ndawa ya gutuma thakame huru uria kwagirire. Just that 3 to 4 months you are done. Ucoke ucenjie mirire yaku. Riu ucio athia arorwo ri no menya njirire ati ngorifa clients gwakwa pressure yakwa gwaku pressure yakwa yathie thi tondu ari nayo and this person who has practiced more than 45 years as a medic ti mundu wa miaka 20 kana 40 ni mundu ina miaka 70 ni ndagitari we mwenyewe here in Kenya and abroad. Hey. Na rero kuma America, the one Dr. Rose John, all the way from America, the one Dr. Rose John, she will reverse this your diabetes and your blood pressure as we are talking. You don't know anything for diabetes, don't know anything for high blood pressure, and many medics have come because of that. Many ne ngoretwo twaikara thi ni ndikugiragia ndawa cia thibitari no wathi mone cardiologist waku one pressure yaku sawa uranywa ndawa ciake. You don't need drugs. Urwarite high blood pressure ti tondu wa kwaga ndawa icio urameria. No. It is a lifestyle disease. I have given you a shoulder to lean on. Rege gutire mundu wa guthikiriria. Turite uririte. Muthuri wa ire ku express yourself. Nobody can hear you. But when you come to me, I want to know. I want to press this wound. Press the pus. Press the kiria kiroge gitagwo atia muigwo roge wona tikwaka kironda ungiakia ngari ri engine yonania haria ina thina ri wega cero tepu wekira hau ate ndokone Asha so the pressure yaku yathie iguru ri wanywa pills ri ni ta cero tepu wekira yes ni cero tepu wekira nigetha wasiumu watire na thina wasiumu nduri na pressure but at the end of the day even if it is 5 years 10 years or 20 years ogo komana mathina maria mothe mukana high blood pressure kura maitho shukari goka kidney kugwa heart attack stroke kiria ukarapture brain kiria blood vessels blood clots mathina maria mothe makoragwo na high blood pressure na no umeragia pill ni tondu pill ira suppress symptom ati yathi guthomwo ni roneka i sawa. But the cause of the disease is not treated. We are treating the symptom. Let us treat the disease with diet. Let us treat the disease by changing our lifestyle. For example, kwaga gukoma wahu ni kurehaga high blood pressure. Kwaga kunywa mai ma kuigana ni kurehaga high blood pressure. Unaona? Kwaga kuwork out na tuga laziness ni kurehaga high blood pressure. Ukarega kunywa mai, ukarega kuwork out, ukarega gukoma, ugacoka ugathi kwenda gitari akwenda washi high blood pressure ati one. It cannot. You will always be on that pill. And kila gitari akora ogutura na ndawa. Tondu nduracenjia muikarire tondu gitari afundithitio woka na high blood pressure akowe pills. Ndafundithitio ndungi. Ya ihorerie. Afundithitio guo no ndafundithitio atiriri. Mundu uyu ri agite pressure nundu waki. Aukonia atia. The cause. So muka kuri ithwiri we learn about the cause of lifestyle diseases. Ati mirimu iria twina ya shukari, ya pressure, ya gastritis, ya H pylori, ya hernia, ya ulcers, ya asthma, ya allergy, ya bronchitis, ya arthritis. Mirimu yo degi honio ni pill. Can't. We have to change. Okay, pills ni go to teithiriria. Ko suppress symptom. But don't live on them. We shigeterere, ndari atia nikio nda yakwa ibaga. We shigeterere ndari atia nikio ndirarungurirwo. We shigeterere ndari atia nikio ndina inhaler. Unaona? So here we are talking about high blood pressure. Nanda it is food pressure. Na kindu kingi long term deficiency of nutrients causes high blood pressure. Kwaga irio matuko maiki. Tiri ro igagira metha-ini ukaria. Nutrients
we are talking about quality of food, not quantity. Turalia fata wa irio ti wingi wa irio. Okay. Unaona? So fata wa irio ralia ri shina nutrients. Shina irio iria ciagiriirwo kurio ni mwiri. Okay. Tondu long term deficiency of magnesium causes high blood pressure. Kwaga magnesium. No menya waga magnesium waga toro. Nima. Magnesium is one of the minerals that relaxes our mind. Sure. That relaxes our blood vessels. Yonekaga iri ni taidiko. Magnesium waga mundu ni agaga toro. Na waga toro ogathi ugetha ki pills niki cia guteithia ukome. Niguo. Na kindu kire kiratuma wage toro tondu ndura supplement magnesium. Number 1, we have magnesium glycinate. We have citrate magnesium. Na tuna magnesium several things. We have magnesium in several capacity, but the best magnesium is magnesium glycinate. Okay. Niyo kuheaga toro, niyo njega na high blood pressure. So when you have deficiency of magnesium, where do we get magnesium? We have supplement of magnesium. Na maita maingĩ ũngĩona synthetic mwĩrĩ ndĩkuoya. Ũrĩnyuaga, ĩgathuguma, ũgathigina, kana ũgathi kĩro kĩnene. Koguo ndĩgũteithia. So we need to get the real magnesium. Okay. Haya kĩndũ kĩngĩ kĩna magnesium na nĩ bundithĩtie. Na ndathi matuka-inĩ nĩ ndĩraga rĩu thikũ ici. Akenya mamenya kĩndũ nĩ ũguo. Bundithĩtie ũhoro wa dark chocolate. Yes. Na ngauga 80% of dark chocolate it is the best with magnesium. 80% and above. 100% is okay. 90% is okay. No na kindu githe kiandikitwo 70% cacao. Ukagureo. Okay. Ni shukari. Ugure iria 80% and above. Thikũ ici wathi supermarket kinya ndroa miona. Igure to the Kenyans. So when you buy that dark chocolate with magnesium, not magnesium alone, in antioxidant dark chocolate. Duriyaga dark chocolate yothe ningĩ. That is another problem. You want to eat the dark chocolate until you finish. No. Ikoragwo ina two box. Tina two box twĩrĩ per day. Akorwo wĩna severe magnesium, two box twĩrĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Akorwo you just want to manage that ndũkagĩe na deficiency ya magnesium. Nĩ ka box kamwe every day, kana ka box kamwe rũcinĩ, ka box kamwe hwaĩ-inĩ. Rĩu ka box rĩ, wahingũra thĩinĩ wa box ĩyo ĩkoragwo ĩcoretwo tũnyamũ tũ square. Dark chocolate ũkaenyũra. Okay. That's what I mean. When I say box, I don't mean the whole box. No. Okay. Nitwa box twa chocolate yo yenyewe. To box twa chocolate yo yenyewe. Uka twere kana kamwe every day. Ugachuire gaguteithia. Rĩu na wĩra mũingĩ wa meciria rĩ, dark chocolate nĩ njega mũno. Nĩ ndeithagia kanoge. You don't have that fog brain when you use dark chocolate. Okay. Na no tuone dark chocolate in powder form. Tunataka 100% cacao powder. Yes. Wana cacao powder bado no wekire thini wa smoothie, a tablespoon inside the smoothie. Okay. So, akidu kige magnesium cannot be absorbed without selenium. That is the thing people doesn't know. Magnesium cannot be absorbed without selenium. Yes. It is like vitamin A cannot be absorbed without vitamin B. No mako combine together. A tekira ko absorb. I mean not vitamin D, vitamin A in the curcumin cannot be absorbed without catalyst. Okay. No mako wekire kidu. Calcium cannot be absorbed without phosphorus. Nirameria tablets ya calcium, wira gadu meragia calcium utire kundu ithiaga. Tondu catalyst ya kwira mwiri kwina calcium and phosphorus. Okay. Nigetha the same thing now, magnesium cannot be absorbed without selenium. So where do we get selenium? From Brazilian nuts. So national idea. Brazilian nuts. Unaona? Natuka Brazilian nuts tukalie more than 3. Yes, 3 nuts. Education magnesium in a lighter way. Ne pumpkin. Pumpkin is good. Oh, murege. It has magnesium. Itube. It has traces of magnesium. Okay. Tuna kitu tuitaga beetroot. Yes. Beetroot, it has traces of magnesium. Apart from having nitrate oxide that helps the blood vessels to relax. Okay. Rĩrĩa wĩna high blood pressure rĩ, mekia pressure yaku ĩkĩhũra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, mekia ĩkũnjũraga ũguo ĩgĩcokagia ta mũbira. Ũguo ũrĩa thakame ĩrahũra ĩkũnjũraga ĩgĩcokagia. No rĩrĩa wagĩa na high blood pressure nĩ ũndũ wa gũtighten press thakame gũthiĩ rĩ, mekia ĩgaikara ũguo. Na deficiency of magnesium. Rĩu mekia yarũgama rĩ, so it is not elastic. I'm trying to explain, it's not elastic. Okay. So when the blood vessels are not elastic, your pressure will go up.
Good. Twikirire kwa mahaumiriri wa Kameme TV tuna Dr. Rose John na shihadite wega thaa 11 na dakika 24 tuko tugicokereria kahinda gatari kuraihu. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria mwiriri wa Kameme TV na Njuge Muhera gukwete twi thaa 11 aca ni thinacara na ndeka 27 tuna Dr. Rose John tugithii na mbere kwariria horo begie gutengera gwa thakame. Doc ni twakorwo tukiriria horo begie magnesium na batwira irio iria tungiona ciina magnesium ituteithiririe hari thakame itu na nginya kuona toro. Sure. Na marenge ni mega. Okay. Mena traces. Yes. Kindu kiria tugwatire kiria kidepletaga magnesium thini wa system itu ri ni icio ultra processed food. Tondu ona ongerea irio cina magnesium ucoke urie uru tuge woe ta soda guo wikire soda irutaga wira ta njiki uria njiki irutaga stain riu wira wa soda wanyua thini wa mwiriri idepletaga minerals thini wa system ta njiki ugathuguma ugathigina na ugathikioro. That is what it does. Yes. Kogora nikio wonaga atiriri ukinywa soda muno ni kuona magego maku ni mambiriria kugutura to ni shukari niguo koguo nikio ureka shukari ucio urathi uka deplete nutrients and minerals in the system. Yes. So nikio tugaga atiriri even if you are going to do soft drink once in a blue moon once in a blue moon don't let it be your lifestyle ati ni oranywa every day. So mundu ina high blood pressure haria mushiri undu wa mbere tugaga when you have a crude oil ni wa ngari watwara nima iroria wagiriire nigetha. So the same thing moka gwitu general body cleaning ri ruga kwira okuria. Okay. Ni ngumera iriria mundu agirirwo ni kuria twire mboco ni njega muno na mundu wina high. No muthe ona ni ngumeraga thini wa TikTok mboco ni njega muno. Okay. Na mundu wi menopause. Yes, mundu wina menopause agiria mboco every day na vegetables. Those healing crisis kana the body is fighting atikuma riki. Okay. Nikio mundu agiaga na those crisis cia menopause uthigina kunoga gutuika hyper kurakara Okay. Kaundu kanini ni atrigirwo ni kurakara kou kana yaka withdraw wona kana gatwika dry ndwa dry atumia ni maramenya ni ate drauga kana riu agatwika riu ni akana
Niwona mwiri ni wakaniriria makiria. So maundu macio mothe ri ni mwiri ukirega kugatiriri ni kwaga gutire matumbi ringi. Okay. Niwona? Niguo. Na ni kuoma. Koguo mwiri ni wagire kugucania na kaundu kau. Na gatwikaga was no ndo irio iria turiaga. Bado ni tumaheaga detox andu me menopause. Tondu na pressure ni haicaga gikinya menopause. Tondu bado mwiri ni it's part of inflammation. Mwiri ni wagiria kurega na atiriri mutumia ni akinya menopause. Ikaishira hau. So nituma teithagiriria magithi menopause nundu wa kugia high blood pressure. Kindu kingi tuga mboco ni njega muno na high blood pressure. Okay. Na ti mboco tu, mboco na nyeni na muno nyeni cia green. Yes. Guku internet ni ri mareno matikarie mboco. Ate mboco ni carbohydrates. Na dirarega mboco ni carbohydrate 60%, but 40% is protein. Okay. That is the key. 40% is carbohydrates, is protein. 60% is carbohydrates. All right. And it is not just carbohydrates. It is complex carbohydrates. Manyita hau. Tutigutiga. Todo it is not ultra processed carbohydrates. It is complex carbohydrates. Kwa tigana uhoro wa internet. Ile na nutrients igisha guteithia mwiri. Exactly. Ateniriri ni ta bebe igathio a whole. Ti bebe dute gothi. Okay. Kogwo mboco ni complex carbohydrates. Turie na ki na nyeni ni gututeithia. Turie na marenge ni gututeithia nginya wina high blood pressure. Taru ngioya mboco karange wega haha na irenge riaku haha na nyeni ciaku cia green. That's a good breakfast. Ni breakfast njega. Agikorwo you are not an early eater, wokira rucini ndunywe green tea no nywe hibiscus. Hibiscus ni among the dawa kana supplement cia guteithĩrĩria pressure kugwa. Ndunywe catechins cithĩinĩ wa green tea na hibiscus na nitrate kwa ni rateithĩrĩria elasticity ya kiria ya mikiha. Na ni rateithĩrĩria thakame guthie thi. Koguo wekira green tea na wikire hibiscus chai-ini kiria mai-ini rucini no nywe. Ti chai, don't drink tea when you have high blood pressure. Wanywa chai, mashani shukari na iria, kana mashani koko na iria na sukari, kana kahua na iria na sukari, ndugatiga dawa cia pressure. Ndugatiga. Nywa herbal tea, ginger, turmeric, curcumin, unywe ndo tuitaga hibiscus, green tea, like a tea in the morning. That one will help you in the morning. So after that, if not an early eater, wadu kuirio cia kuria raji. Nona? Gatagatiri ndunywe mai. No angikorwo wina smoothie ri, no unywe smoothie gatagatĩ green smoothie. Kana smoothie ina beetroot, ina pomegranate na ina hoho ya red. Those are very, very good for high blood pressure. They are good for the heart. They are good for the angiogenesis part of the body. Tondu riria wi murwaru murimu wa ngoro kana murimu wa pressure, then okoragwo the angiogenesis part of the system. Angio means the blood vessels. Angio means the heart. Genesis means the blood vessels. Kwa kiabiria kia blood vessels kuma ngoro-ini gikate the other part of the system. So na hindi yo gidari hani dameria horo wa irio dune. Irio dune ni njega na ngoro. Irio cia papo ni njega na ngoro. Nuona? Kwa hibiscus ni irio dune. Red cabbage ni irio dune. Hoho ya yellow, hoho ya red ni irio dune. Itunda ria thakame. Twina kindu gitagwo pomegranate. Niguo. Ria mamitaga guku kukumanga. Koguo ni njega, maramita kukumanga niki? Tondu ni ria mundu eciria uhoro wa giko kiu ri, thakame ni gutengeraga hau. Koguo niki giteithagia thakame gutengera? It is pomegranate. It is part of the something that enhances the blood to circulate. Nita cayenne pepper. Even cayenne pepper is good for high blood pressure. No gukunja marendirio chiri makero ni cayenne pepper. Nende ateshiga naona hau hako office. Ndaheirwo mundu akanjira ino ni cayenne pepper aranyua. Ngomera what do you mean? Ino ni cayenne pepper. Marendirio chiri, makendirio paprika. Makendirio paprika ni hoho ya red ithitu. Niyo itagwo paprika. Koguo itukanitio makero ni ki? Ni cayenne pepper. Haya, so cayenne pepper bado is the best food for the heart because it is very high in vitamin C. It is very high in vitamin A and it warms the blood. Hena kindu gitagwo palpitation of the heart. Palpitation of the heart ni kugatea. Pressure igoro ri ikahura nginya ngoro guo ikageo. Wende mahura goguo. That is palpitation. Kana hawa murora ri kathio rekio. That is palpitation. Do you know what is the best food for that? Cayenne and dark chocolate. Just that.
cayenne and dark chocolate na riria pressure ya huro guo ri uhinyitaga haha ukahinya ukamasaji haha no kageria gukorora ukorora fio tondu ni magwaga you can fall down because of palpitation of the heart na ndire dawa cia thibitari tukahenio ni mundu wirago riria urahurwo utengere ugathimwo ugikinya au murango-ini ni wathire ni kanyamu ka few seconds 10 minutes thiite muno ndithiaga muno so ukakora mundu ucio ni anoga ni agathayo ni igua toro ni igua guturwo kuma nginya guthira kuria thutha so the best medicine is to eat cayenne pepper on top of your food na riria kuhura hindi yo guo ri we glass ino ya mai wikire a quarter teaspoon of cayenne pepper or half wenda ndimarekera 1 tablespoon na mundu ucio mandakurite kuma ruchini nginya hwaini ukuhenda ni usina it will irritate you because there is nothing in the stomach kwa wekere a quarter or half teaspoon of cayenne pepper okoroge unywe na mai mahiu ti mahiu marekira mai mahiu cayenne is already warm it is warms the body so if cayenne is warm we need water so that it can accommodate the body cold water unless uraria na ki na irio ukire na irio tondu irio ni igukam irritation ni gukorwo njega no ri icio ri tucitaga enhancers in healing ni ara need heart complex na watutaga heart complex tukoragwo na office na kindu gitagwo detox package ni mara need icio ni ri tuki enhance twikira muringa twikira hibiscus twikira cayenne pepper okorwo ri ndi mwiri waku ni clean the kidney is clean, the liver is clean, the blood is clean na mwiri waku immunity ni thiete iguru ikahota kwirwirira ko riu ndakwira atiriri thiurie mboco na nyeni ndamenya kuria iringira thiurie nyama ya mburi na ngwaci na vegetables for example hoho ya red, hoho ya yellow na broccoli na french beans, that's a good meal and then with some eggs matumbi rimwe na nyama rimwe na mboco rimwe na jahi rimwe na ndegu kamande because we have vegans and we have plant-based people who doesn't eat animal products na twina ndo mariaga animal products so tutukanagio theru mundu tare animal products tukamwira arie chickpea beans legumes that is lentils ndegu kamande ndegu cia green chickpea arie jahi na arie mboco na riu arie na vegetables ndakarie na waru na chafaci no arie na vegetable arie na irenge no tie kuria 3 meals when you have high blood pressure that is too much maita matatu don't eat 3 meals when you have high blood pressure maigana arie rita rimwe in a day cook to meal guo mboco icio ndirauga na ki rucini no anywe smoothie arikie kunywa detox package damuhe na heart complex ndimwiraga aikara wana anywe smoothie anywa smoothie athi wira gatagati aikara kinywa mai akorwo na irio ciake thaa mugwanja akuite cia kuria na akonda kihota kuria ranji arie rucini akue smoothie anywe ranji so anywa ranji ri hwaini ri arie vegetable salad peke yake tari na kindu kana anywe smoothie kana anywe glass of juice na ti juice ile cia bagiti juice cia gwithira from the vegetables and fruits anywe icio so arie 1 cooked meal in a day or agikoni aruta wira murituri arie 2 meals in a day not more than 2 meals because remember ndego atirire horo wa food pressure na irio nyingi twina cio thiini wa system nike pressure irabata na irio itagirire input so turageria ko withdraw bad food we incorporate good food nigetha the body has an innate power to heal itself. The body has power to reverse diseases. Those diseases that the doctor has told you that it cannot heal, it will heal through food. It cannot heal through pills. That is true. Aikwira murimu wa shukari ndungihona uguturonyuaga dawa nima arakwira tondu we ndarakuhe irio ta dawa arakuhe pills ta dawa. You see now the difference? Erakwira pressure no ndungihona gutura nayo ati ina nyukwa ina thoguo ina gukaguo no it is diet. Yes, we say 2 to 5% is genetic but it can be there but it will never show symptoms. The way all of us we are born with cancer cells and we don't have cancer and some people have cancer. It depends with the diet. It depends na irio turekatia turaya no mafafanyi no akora na murimu wa shukari mamu anyokora na murimu wa shukari ndukoneka gwaku niki tondu we ni wacenjirie diet. You see? So genetically it doesn't mean you have to have the disease.
Uragia na mũrimũ ũcio tondũ ũrĩaga ũrĩa mamu wanyu arĩaga na ũrĩa baba wanyu arĩaga na nĩkĩo mũrimũ waku wa cukari wa pressure. Andũ marakia I remember 20 years ago. 20 years ago, I'm telling you about 20 years ago. South B. Ndathondekire mwana wa mĩaka 4 high blood pressure. Okay. 4 years old. Yes. And high blood pressure. South B. So, nundu wa mirire. Osho tiete ni ko inherit from anything. It is from food that we eat every day. Let us reduce intake. Ona turakura wahu ni kuria muno. Ongiria muno niguo kuraga. Onginyihia kuria niguo nyihaga. Okay. Na muno onyihie kuria no ri irio raw. Incorporate raw food. Ona gikoni kuria muno ri ndukiria raw food. 80% ikorwo na irio njithe. Ici 20 ikorwo ni nduge. Ikorwo ni nduge. Wewe sawa bado. Bado you will look vibrant and young. Yes. But nundu wa kuria irio cia bagiti. Nundu wa kuria sukari muno, processed sukari, na indo irio ciothe cina sukari. Nundu wa kuria irio ciothe cina cumbi na cumbi muingi. Cumbi ni mwega na high blood pressure. Ando mera gukuja cumbi ti mwega na high blood pressure. Cumbi ni mwega na high blood pressure toni uratuhe electrolytes. Okay. Pressure yaku iguge wahu. Guoya mai maya. Jikira cumbi, a quarter teaspoon. Ndakuhe onywe, cumbi ukira pressure gukai uria yagirire. Yes. Nodo cumbi bado ina potassium. Deficiency of potassium ni tuba mundu agie na high blood pressure. Generally gwira mwiroreri wa Kameme TV atiriri. Yes. The body can heal when you give the body the right food. Food is medicine. Let your food be your medicine and medicine be your food. Naga kwira atiriri, when the diet is wrong, medicine is of no use. When the diet is right, medicine is of no need. Kogo uramire dawa cia pressure, tondu irio ciaku ni njuru. Okay. Kogo ugicenjia irio dawa cia pressure. Uramire dawa cia diabetes, tondu irio ni njuru. Okay. Uramire ya inhaler kana yes. Ore wina adenoids sinuses na gas thini wanda na kuneneha. Tau ndakwira nguo ino yakwa ni nene fiu daici. This is size 48. Na ni ndirekera kana kanyita piu. Okay. This size 48. But now ni nene fiu na nigumona ya TikTok uria inene. Niona? Ndimekeria ndaigwa haya kumbe I have done something. So from 98.8 kg to 76, 77 now. That I 70. My ideal weight should be 75 to 78. Okay. So I am back to my ideal weight. Yes. You know, with my BMI. So ugakora atiriri ona kuongerera kilo ni irio iria turare ona ungeo detox, the best detox in this world. Na irio ciaku ni njuru kilo itingigwa. Uguthi ukuga atiriri ndina goithia kilo. Nigo nimeraga atiriri detox alone without changing lifestyle they go taithia ona iguhe dawa cia pressure, the best dawa cia pressure na tucenjetie mirire ndina gutaithia. So it goes hand in hand, you detox and you change your diet. It goes hand in hand. Ona ungenywa hibiscus, unywe green tea, ule pomegranate, uta detoxify mwiri. Remember, most of the drugs they give for high blood pressure ni indo citagwo blood thinners. Why blood thinners? Dawa cia gutwikia thakame, uratwikia thakame niki? Thakame irituhitio niki? Ni irio soda, ni chai, ni keki, ni mithiguiti, ni mega. That is what has made your blood to have that viscosity, junk food, the fried foods. Nicio cirituhitio thakame yaku, nikio uraheyo blood thinners. So without changing that kind of food, those junk food, ishitagwo junk because ni giko. Junk in giko. Exactly. Junk means giko. Junk guthira ruga takataka. Junk is takataka. Nicio rekera mwiri. Kuko wekera takataka ici mwiri ri. Thakame yaku ikarituha. Thakame yaku yarituha ri. Daktari yakuhe blood thinners, aspirin. Concentrated aspirin nigetha twikie thakame ndukagie na stroke. Nigetha twikie thakame ndukagie na blood clot. You see, when you have high blood pressure. So, what are we going to do? Ni kuruta giko giki githini wa system. Niguo. Tutigaturi ni dawa cia guthini blood. Turute giko kira githini wa system. Tucoke tuhinge muberethi uyu. Tiga atiriri, ndukigura muberethi haha wahu. Haha. Na ni urahu haha mai mathire. Niguo. No way. So you are taking pills and you are still taking the cause of the disease. No nginya twabe tuhinge muberethi. Kono kwamba kuhinga muberethi uyu. Iria turariaga njuru. Njoke njike detoxification ile uhure. Ucoke wambiririe kuria wega. The disease will go. Any disease will go. Even scleroderma, unaona ndo menayo. It is already I'm seeing on TV. I wish she can know. Ate no ahuthire irio. Reverse muri muco tondu ndungi reverse ni drug. Ucio ni muri muriko. Wa ngothi?
mwili wako ka deposit too much of collagen thini wa iguru wa ngothi na bado ni autoimmune disease mwili ukambĩrĩria kũrũa na ngothi kana na tissue ciaku unaona na maita maingĩ ni toxicity and deficiency is equivalent to autoimmune disease. Hey, so that thing, if that person can know ucio agika exercise na riu no arigwe gwika exercise that it's very possible kuiguira tha eke workout anywe mai ma kuigana njuke ndimuige thini wa detox package acoke ndimuhe smoothie na juice. She won't believe hata mini. She won't believe. People have suffered of psoriasis and it's something which is reversible. It is food. The body is not sick. The body is calling for help. Mwere ni kwetioratia uteithio athaistimuru haru na mwere wetio uteithio kumana njera kwira atiriri tiga nwikira muno tiga ikira kiria kiagiriire nigetha body defensive mechanism, DNA, stem cell, angiogenesis, microbiome na kindu twitaga kiria tuga DNA, stem cells, microbiome, immune system na kindu twitaga angiogenesis. Those are body defensive mechanism. Na ile magukura murimu niki ni tondu wa matharaita maria uracihe wacihe mafefe na urenda ikarwe na banga stingota. It can't. Anything pathogen invades the body eguthie thi. Mwiri ukambiria kwiria guo wenye ukambiria kwihura guo wenyewe ni tondu ukairwo ina autoimmune disease. It is lupus, arthritis, thyroid issues. Ukairwo ina autoimmune disease. Autoimmune ni tondu utuite mwiri kiara. Kiria wana no kuria. Kiria wana you just put it in the body. You don't have time to eat. You don't have time to sleep. You don't have time to drink water. You don't have time to work out. You don't have time to get enough sunshine. You don't have time to meditate, to pray. You see? You don't have time to rest. Maundu maya mothe ni mama kometi andu thibitari. Yes. Maundu maya mothe ni mama tumite andu maturio ni pills. Mameragia dawa cia high blood pressure. Cia diabetes. But the problem it is in wikarita urugwa kunyomba. Ugacoka warwara ri, ugathi gwetha uteithio kwa ndagitari eke atia. Nothing much they can do. Wagiro kuheo pills ni ndagitari na ndirarega. Tondu already the symptoms are fluctuating. The disease is out. It is showing. Koguo wanyua dawa ri, wacoka nyomba ri, nduthio cenjie mirire, nduthio kome mathaa maria magirire, ndunywe mai ma kuigana, ndureirie ritari mu muthenya, ndwambe reduce irio, mwire wambe ohone, because most of the people they don't sleep, they digest. Matikomaga irio ni guthia maturaga mathite. Tondu mwire uhuthagira hinya muingi muno guthia irio. Handu mwire uhuthira hinya kuhonia haria hena thina. Wari irio mwire uhuthagira hinya muingi muno ugatiga guthi kuhonia ukambiria guthia irio ici wikirite. Niko tu reduce intake of food. Kei kuria muno. Sometimes I feel no joy rugaji. Ne maigua mutiga kuria muno nigo. Nigo morero. Sometimes you know ndirona muciari uri utinitio kuguru nundu wa cukari. Ndona muciari ucio utinitio guoko nundu wa cukari. Ndona mundu ucio uhite nundu wa chemotherapy na radiation. Ndona mwana ucio araremwo ni kuhuhia ni kupafora pafo. Na araremwo ni kuhuhia tondu nyina aranyua cai, akanyua iria, akanyua yogurt. Na mwana uyu already ni ahiganite maniuru. Koguo mwana aronga mucus. Koguo no mwaka muciari acenjie, tugacenjeria mwana irio. Ko tondu mwana ekuga kiria mamu wao ariire. Ndirona mundu ucio utathiaga wira. Aturaga atinitio mucara ni rwa kwa guthi wira. Ndirona mundu ucio uturaga uriagwo ni mutwe. Akaga peace. In a fogged brain. Ndirona mundu ucio uraturwo ni joints ginya cukari ukaisha na pressure ikaisha. I'm seeing that person who is injecting insulin every day. I feel their pain. Good. Yes. Thank you. Doctor kirekiriria. Wendo twire wonekaga ku. Andu ni maigua na ni magubatara gwika detoxification, andu ni magubatara waranĩrie nao, amwe nginya mathondekere menu ni nju ni uthondekaga, utwire magukunyita atia. Okay, ngoragwo na clinic igiri. Imwe ĩ Nairobi, junction ya Ronald Ngara and River Road. Junction ya Ronald Ngara and River Road, nyumba itagwo Menengai 2, second floor, room C4. Menengai 2, second floor, room C4. Na ngoragwo kuu from Tuesday to Friday personally. Na ndina clinic ingi na Ikuru. Ngoragwo along Kenyatta Avenue, Masters Plaza, 4th floor, room F412. Room F412, Masters Plaza, 4th floor, along Kenyatta Avenue.
opposite Granny Supermarket, behind Midland Hotel, Nyubeo Masters Plaza ikoragwo hau, na ni personally ngoragwo na Ikuru Sunday and Monday. Ni rio muthe ngukite guku. So namba cia thimu ni 0723 390 411 0723 390 411 Dr. Rose John na niyo YouTube channel yakwa TikTok Dr. Rose John ndimarutaga muno uria mekure na uria meguikara Facebook ni Adams Natural Health Center na ni CEO and founder of Adams Natural Health Center kindu kiria ngumera when the diet is wrong medicine is of no use when the diet is right medicine is of no need. And God bless you. Amen. God bless you too. Ni gutiro ndogwongerera kana dute no ni twero tudia kuria muno na turi indo iria ciagirire ni hakwa ni gwika uguo we ni gwika uguo haya. Thank you niko jindorera guku ni gwa Kameme TV. Thank you Koreje Mushai, my producer, my director etagwo Jackso. Asanteni sana. Ni jitagwo Wahua Karithi gakwendithirio tuko mwega wiyiritwo ni irathimo cia Ngai iroto njega muthenya wa rucio uremego kumia tucamanie hwaini tukihumuke hamwe nawe. Ciandite wega thinashara na ndeka 50 gugutiga moko-ini ma Mubi wa Chege nigetha kumenyithia maria matitha magikuhaririria thini wa metha ya mohoro. Have a good night. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Woza moka laizwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Na niye wanti for James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada kede shahwa ile kinya zai kumine mwa shahwa ile. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tuka kurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee?
tugacoka makinya merĩ na thutha #TVTV #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Keng keng. Na gatano tũkamalũ. Tukainĩkĩria wiki in-style thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice.